rathima ciana ici. Magana ma a Kenya aria ni etikia a unduire wa Mugikuyu ni meyumiririe kunyitanira igongona-ini ria mahoya ma unduire wa Mugikuyu maria matabanagio o mwaka tariki ta ya umuthi 27 mweri wa Dithemba ma kuhoera bururi kuria muingi uguthiururukaga kirima gia Kirinyaga. Thirikari mehe umenyo na uwetika. Haha mwena wa Samson Kona niho marugamaga kuhoya moete moko na iguru marorete kirima gia Kirinyaga kana Mount Kenya magathaitha mwene Nyaga ni undu wa mabataro mao na bururi. Hede ya mahoya maya atabania matongoretio ni Samuel Kamitha na Ruth Wanjiku ni mokireire thirikari kumana na kuongerereka gwa ciiko cia andu kunyitwo migwate na makiria mbeu njithi aria makoretwo matekumenyekana kuria mararorio makiuga ni undu wa kieha kuona ciana nini ikihahithio. Hindi ciothe twikaga maundu maya tureka ona wathi mucione muthuri ari na ithaka 10 ari na mitoka 10 ari na ti ciake ni cia mwana uguo na okete kumuragira mwana wona ndui Ngai no tugire nake Ngai ri cira wa Ngai ugukore mwana ndahuragwo na ndoragagwo Gigikuyu-ini ndirauga kuri andu aria angi. Kamitha augite kuri na uregenyuku hari utongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza na ni marona hari na bara iri ikoretwo ikirongorerio gicigo kia Mount Kenya akiuga bururi ni umwe. Ni muwe wega kuri na thina kuri andu matare mari na indo ciothe no hari ithue rurire rwa Gikuyu ruri na thina riu nikio tukire haha hari baba witu wa iguru atumenyerere atuteithie uria anatuteithia. Mwena-ini wake wakiri Ndegwa Njiru ni okireire thirikari na kuga ni ui kuria mbeu njithi aya maranyitwo migwate maratwarwo na giki ni kionereria gia utongoria muru. Nige tukite gukuboya Ngai na mwene Nyaga atuteithiririo na tukirwaga na tugicokagia magongona maitu atuteithiririe kurwa na kinguki kiria gikorete bururi witu. Ciana citu no kuragwa iroragwa ona tukigera gutukugererwa ya Embu kuria ciana iranyitirwe kiabinya ni thirikari na nikio turenda kuga atiriri Ngai no nginya tuboye Ngai wa kigongona atucokerie uthamaki mwega. Ndu muritu muno gukorwo kiria thiguku teno kana uhurukite mucie utekumenya mwana waku kuri ari na angi makicaka ya ciana ciao amwe aria morageirwo ciana mari na kana kamwe twiri magire na thayo wa Ngai na Ngai ucio wonaga hitho no eguka na gutiri undu uturaga. Muingi uria kwiyumiritie mahoya-ini maya kuhoera bururi ukiuga ni gukoretwo na moritu maingi hamwe na utongoria muru wa thirikari ya Kenya Kwanza undu uria utigite a Kenya ingi hatikaini. Thirikari ino nitegwite na karemwo ni gutongoria bururi tondu ciana iria citu ciretwo Gen Z icio irathie ikatuika ni ciaga iria ingi igatuika ni cio no cinjurage. Mahoya maitu ni thirikari irore ciana citu. Ngirifuatera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.